Halo andu akwa mwatinda atia ni mwihoko wakwa ati ni mwatinda wega ni ndamunyita ugeni oro ringi hwaini wa muthi thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo ni ndiri oho wega mwathani ni amenyereire riu kamuira twambirie topic itu ya muthenya wa muthi ri ndirakwehoa utuike wa gushare like na subscribe thiini wa channel yakwa we utashite na subscribe ni ndakwehoa na gitio tuika like share na subscribe thiini wa channel yakwa na weka uguo ri Ngai ni ukurathima gwira maita maingi weka uguo ri ni urakorwo ki promote hwaini wa muthi ni ndagicokereria na ndakunyita ugeni o haria hothe ungikorwo uri wiigwe mucii ngwiraga guku ni mucii ndoka na topic ya muthenya wa muthi na topic ira ndirenda twariririe ri ni ndirenda twariririe uhoro wa maundu ndenda kumuhe maundu matano 5 1 2 3 4 5 maundu matano maria utagirirwo ni gwika hindi ya ndamurano hindi ya murekana na mwendwa waku hindi ya murekana na muthuri waku hindi ya murekana na mutumia waku maundu matano maria utagirirwo ni gukorwo ugika maundu macio ni ndenda twaririe muthenya wa muthi ni njue ni andu ingi muno matoi meciragia tu no undu wa kawaida no guthii hau uguo muruganirire mwikane murike mume hena maundu macio matano maria ndenda twariririe umuthi na ndimwiraga giki ni kirathi ya kurutana no muhaka micii irugame no muhaka turunge micii na no muhaka ihiko cigacire nikio ndehaga tabarire eno riu ri ni ari undu wa mbere na munjohere ndina kahoma ni ari undu wa mbere na muthikirie nginya points icio ithano cithiri kwanza ya gatano ni mwaki muno point ya mbere wi mudrume ndwagirirwo ni hindi ya murekana na mwendwa waku kana na mutumia waku guita mutumia waku ataitite that is point number 1 mudrume ndukana make mistake ya guita mutumia waku ataitite mutumia ucio no wakunyarare muno kana muratu cio waku no wakunyarare muno ndangikwira no ni aboekaga na agakunyarara muno ni tondu waki ni tondu maita maingi mudrume agirikia ri ni ambaga ringi kuri arume marihakagia ni ihenya mundu akamba akahuruka kana akauma na ndukarigano hindi yo ri ni wakoro mwendwa waku ni akorwo ari prepared ni akorwo nake ni ambiririe gukia na hindi riu arathi kunyita mwaki ri nawe niguo warikia wacoka wacomoka undu ucio ni umbaga atumia muno na ni umarakanagia muno na mundu ucio no akumene muturire-ini wake wothe na ringi wanakorwo wina ndugu mugathie na mundu no ukona mwathie nake riu ni rio rita ria mwico ndagakwenda ringi mukarikaniria hau ukeyuria ringi niki githiaga na mbere kuri maundu ringi waneka matamukenagia ucio ni undu wa mbere wi mudrume hindi ria ureka mutumia make sure mutumia ni wa mu prepare aba gukinya orgasm kana aba guita mbere yaku ndukanambe guita mbere ya mutumia ni aboekaga na agakumena iyo ni point number 1 point number 2 wi mutumia ndukanemene hindi iria murekana na mundu waku kwimena ni kuga atia no ukorwo ringi wi munene tani wi mutungu tani no ukorwo ringi wi muceke no ukorwo ringi wi na nda nene muno kwanza atumia ni magiago muno ni nda no ukorwo ringi wi na nda munene muno koguo hindi ria murekana na mwendwa waku ri handu concentrate na gwiko ri we uconcentrate kana nda yaku riu hihi aranyona hana atia riu hihi ndeno yakwa ri iraina ageciria atia riu hihi ri ni ndireka uria kwagiriire we mutumia kana we ni muhiki ndukanecirie undu wa maundu macio hindi ria murekana hindi ya gwiko concentrate only na gwiko ndugecirie undu ungi uria ungindru meciria maku na wage concentration yo undu uria ureka ucio ni undu wa kere mutumia ndukanemene na ndugecirie uhoro wa mwiri waku tondu ungeciria uhoro wa mwiri waku wahota kuona hihi to tarakenia mundu ucio mwinake wahota kuona hihi to tarakenia muthuri waku na meciria maku matharuka maume hau wambiririe riu ona ukimuhe ndatiri na concentration koguo ri undu wa mbere umenye ati ndukihota nginya kuenjoy gwiko ndungimikenerera tondu kuri na maundu maki ureciria ucio ni undu wa keri undu wa gatatu we mudrume never body shame a woman ndukana body shame mutumia
ona angĩkorwo aigana atĩ ndũkana body shame mũtumia ũcio. Nĩ kũrĩ arũme mehũthĩra ya kwĩra mũtumia we thikũ ici nĩ ũtunguhĩte mũno, nĩ ũnorete mũno, nda yaku nĩ ĩcuhĩte mũno. Tafadhali ndagũthaitha we mũndũme ndũkana body shame mũtumia hĩndĩ ĩrĩa mũrekana nake. Ona ũngĩkuona nĩ mũtungu kana nĩ mũceke kana ena nda nene kana ena kĩ, never body shame a woman. Ũndũ ũcio nĩ ũputaga mũtumia off biũ na akaigua akũnyararĩte biũ. O ũrĩa mũtumia ũcio ahana, o ũrĩa mũmbĩre wake ũhana, ndũkana body shame, mwĩtĩkĩre oro ũguo ũhana. Ona okorwo nĩ ũkwenda kũmwĩra rĩ, ndũkamwĩre hĩndĩ ĩrĩa mũrekana, ndũkamwĩre hĩndĩ ya nguĩko, caria kahinda kangĩ ũmwĩre, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ akoragwo erutĩire ngoro, mwĩrĩ na meciria mothe, akwĩhotheire mwĩrĩ wake wothe, akwĩhokeire maũndũ make mothe. We nawe handũ ha kũmũhingĩria ũrĩa ũrenda rĩ, handũ ha mũthiĩ mũgakene rĩ, wathiĩ kũmũ body shame. Nguĩko nĩ ya gũkena, ti ya body shame-ana. Ndũkana body shame mũtumia, ona ũngĩkorwo ahana atĩa, ndũkana body shame hĩndĩ ĩrĩa ũramwĩka, tondũ mũtumia ũcio nĩ akuaga ngoro, akenyarara ona akemena, na wamwĩra ũguo ona egũkĩtie, mũtumia ũcio ona no age bata wa sex rĩngĩ, kana akwĩra ona ndekwenda nĩ amĩhũna. Ndũkanere mũtumia ũcio. Niĩ ndĩ mũtumia na nĩ njũĩ atumia nĩ matuĩkaga hearted nĩ maũndũ mamwe. Kwoguo ũngĩkorwo wĩ mũndũrũme ndũkanere mũtumia ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũharĩrĩirie atĩ mũrenda gũthiĩ ũrĩrĩ nake kana nĩ mũrenda ndamũrano nake. Ndũkana body shame mũtumia. Ona mũtumia haha nawe nĩ ngũkwarĩria, onawe ndũkana body shame mũthuri waku, ndũkanamwĩra maũndũ mangĩtũma aturwo, ona kana rĩngĩ nĩ mũrata wĩnake ndũkanamwĩra maũndũ mangĩtũma aturwo. Nĩ kũrĩ arũme metũmĩte tũnini, tũkoro nĩ tũmĩte tũnini we. Nĩ kũrĩ mũndũrũme rĩngĩ wĩra kamũtĩ kanini, mũndũrũme ũcio ena kamũtĩ kanini, ndũkamwĩre ena kamũtĩ kanini hĩndĩ ĩrĩa aragwĩka. Ndũkamwĩre ndũrona ta egũgũkinyia harĩa ũrenda hĩndĩ ĩrĩa aragwĩka. Mũndũrũme ũcio nĩ akuaga ngoro, na mũndũrũme ũngĩtiga meciria make hĩndĩ ĩrĩa aragwĩka, mũtĩ wake nĩ kũhora ũhoraga. Mũndũ ũcio ahota gũkorwo rĩngĩ ona nĩ kũbaiti arabaiti nĩgetha arũgamie, we nawe nĩ wamwongerera stress, mũndũ ũcio ndangĩhota gũgwĩka, mũtĩ wake nĩ kũhoha ũhohaga, ũkarigoya akaremwo nĩ gũgwĩka na meciria make makauma hau. Ndũkana body shame mũndũrũme atĩ we mũtĩ waku wĩna mũtĩ mũnini mũno, kamũtĩ gaka gaku ona gatiranjĩka wega mũtĩ ũyũ waku, tondũ ona nĩ kũrĩ arũme me mĩtĩ mĩraihu no nĩ tũmĩtĩ tũceke, kaingĩra thĩinĩ wĩigua tarĩ ũkururia kana ururia kũu thĩinĩ. Ndũkana body shame mũndũrũme ũmwĩre ona mũtĩ ũyũ waku rĩ ndũrawĩigua. Ndũkana body shame mũndũ. Nĩwe mũtumia ndĩrarĩria ndũkana body shame mũndũrũme, no ũmũ put off nĩguo nĩ akũnyarara, nĩguo nĩ akũmena. Na by the way nĩ kũrĩ atumia macomplain na makauga atĩrĩ atĩ niĩ ndakomire na mũndũ rita rĩmwe, na kuma hĩndĩ ĩyo ona thimũ yakwa ndonjoyagĩra, ona ingĩmwandĩkĩra message rĩ ndanjokagĩria. Kwaga gũkorwo hihi mũndũ ũcio wathire kũmũ body shame hĩndĩ ĩrĩa aragwĩka, tondũ ũngĩkorwo ũguo nĩguo wekire rĩ, mũndũ ũcio na ndangĩenda gũkũigua, ndangĩenda gũkũigua. Handũ ha kũmũ body shame rĩ, mũ appreciate ũrĩa ahana. Nĩ kũrĩ andũ me mĩtĩ mĩnene ona ahota gũgwĩka wĩigũ mũtĩ to kumĩra na kanua nĩ ũrĩa wĩ mũnene. Mũndũ ũcio ndũkamwĩre ũguo hĩndĩ ĩrĩa aragwĩka. Eterera arĩkie, okorwo nĩ mũkwaria maũndũ macio na to nginya rĩ, tondũ to mũhaka wĩre mũndũ maũndũ macio mamwe. Ũngĩkorwo tondũ rĩu rĩ kĩga gĩake kũneneha kana mũtĩ wake kũneneha rĩ, ti kwenda gwake nĩ mũmbĩre wake ũrĩa ombirwo. Kapenis kũnyihĩrĩra rĩ, ti kwenda gwake, gakaigana gathundo ti kwenda gwake, nĩ mũmbĩre wake ũrĩa ombĩtwo. Kwoguo mũndũ ũcio ndũkana body shame, mwĩtĩkĩre oro ũrĩa ahana. Andũ aingĩ matuĩkaga surprised by the way, nĩ wonaga ona andũ aingĩ rĩngĩ mathiaga magatiganĩra honeymoon nĩ tondũ kĩrĩa ũre expectaga rĩ ndũnagĩkora kũu. Ũre expectaga rĩngĩ mũndũrũme akorwo akuĩte cuma nene nditũ, wakora kĩrĩa akuĩte nĩ gathundo. Rĩu rĩ handũ ha kũmĩria mũndũ ũcio rĩ, waumaga na gũkũ ũkambĩrĩria kũmũcambia mũgatigana nake ũkona ihigo nĩ ciathira. Within 2 weeks andũ marahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno magĩthondeka ihiko, ũkona mũndũ ũcio andũ acio nĩ matigana. No nĩ harĩ ũndũ ngwenda kũmwĩra itarete points icio ingĩ, atĩ ona mũndũ ũkoragwo na kamũtĩ kanini ũkoragwo na gathundo rĩ, nĩ harĩ formulas nyingĩ mũno angĩhota kũhũthĩra agũkenie we wĩ mwendwa wake kana wĩ mũtumia wake, no ũtuĩke satisfied na mũtũranie nake. Kwoguo either na mũtĩ mũnene kana ena mũtĩ mũnini rĩ, ena capacity ya gũgũkenia we,
ena uhoti wa gukenia we na wigwo ni waiganira na wigwo ni wakena ona gega thundoro uguo no gagukenie na wigwo ona ndungienda kindu kingi ndungienda na mundu wina muti munene wigwo ni waiganira na kau gake kanini kwoguo ri appreciate ga mundu o uria ahana ndukana body shame mundu ucio ni undu wa gatatu. Undu wa kana uria ndirenda kwaririria ni gukompea mwendwa waku na mundu ungi ndukanagire gukompea mwendwa waku na mundu ungi ni kuri andu mehuthira ya gukompea wi toro ukona okoro murakora na Wanjiku ukona utari Wanjiku mwinake ukariganirwo ni Njeri mwinake urire ndukana compare mundu uri ungi na mundu mwana korwo ndugu nake tondu ona hindi ya uramwika ri ndumwikaga ati tondu niwe ureka wikaga ucio waririkana koguo uramukompea na ucio murari nake no ura expect maundu maria mothe uria murari nake aragwikagira ri uyu agwikire ukariganirwo atiriri o mundu ni ari njira ciake cia gwikenia ndukanetikire gukompea mundu na mundu uri ungi ugakorwo ringi we mutumia urari na mundu rume uragwikaga wega urari na cuma njega riu no wacemani na mundu rume wina kanyamu kanini ukambiria kumakompea ndukana makompea tondu o mundu ari o mumbire wake no mundu ari o mumbire wake wa maundu uyu wina muti munene ri ni ari mwikire wake wa maundu uyu nake wina kamuti kanini ri ni ari mwikire wake wa maundu na andu ndungikati andu ndungimaringithania na matingeiganana. John ndagitweka kama una kama ndagitweka John kwoguo o mundu ena njira ciake iria ahuthagira o mundu obeto kivi yani ariona muhiano wake obeto kivi yake okoro ni kama una maundu make okoro ni John na maundu make kwoguo undu ucio ndukanathi gukompea mundu uriri na mundu uria ungi tondu undu wa mbere ungikompea mundu na mundu uria ungi uriri ona kumwika ndungihota kumwika wega kana ukoro rigana ni ureka mutumia no ti omwe nake ugucire meciria ma mundu ungi warehe uriri kwoguo ureka mundu ucio no ndureka mundu uria winake uriri kana tondu ni ureciria uhoro wa mundu ucio ni urenda kumukompea na mundu ungi ona mwekana ri ndungigua sama wa gwiko ni tondu waki ni tondu weri uragire kumukompea uria arakuheaga ri urenda uyu akuhe na njira iyo no ukariganirwo atiriri atumia mombito mwire wa atumia ri ni umwe no o mundu hari o mumbire wake o kameka mutumia hari uria gakoragwo kombitwo no ta miti ya rume ni kuri muti ukoragwo wi murungaru biu ni kuri muti uthiaga mwena koguo ona atumia ri tukoragwo tumbito tofauti koguo ndukana compare mundu no riogi we mutumia no expect ringi wana korwo na mundu arugamia muti wake uthiaga straight ukorwo ni wacemania no ngi arugamia muti wake uthiaga mwena na ndukarigana ona muti urathi mwena ri no ukuingira na no ukuruta wira uria kwagirire koguo ri ndukanekire tekire gukompea mundu no riogi ndukana compare mwendwa waku na mundu ungi wana korwo nake ucio ni undu wa kaigana. Undu wa kana undu wa gatano uria ndirenda kumwira muthenya wa muthi ndukanagerie kuririkania mwendwa waku uhoro wa ndugu anakorwo nacio riria muragwikana kana hindi ya murekana undu ucio uninaga mundu no kamuput off no gatuma akumene ni kuri andu mehuthira ya kuria mundu atiriri hindi ya marekana mundu ria mwakorwa nake ri ni agwikaga uu ndiragwika mundu uria mwakoragwo nake ri ni agutamuraga uu ndiragutamura ni akwiguithagia wega ndira kwiguithagia riu ri wathie kuhumburia wathie kumburania kaburi wathie kumburania mbirira tondu macio ni maundu mahitukire na magithikwo na undu wa mbere wambe umenye ati mbirira ndinungaga wega mbirira inungaga uru muno ona ndungenda gukuiriria mbirira riu kira giatuma uthi ugacimburania maundu mahitukire ni make uracimburania ni wakimurie kana ni uramwika wega gukira uria makoragwo nake riu ri ni urigitwika ucio wake mwikaga ndungitwika ucio wa mwikaga koguo ri maciuria imwe ti cia guthikuria mundu uri hinde muri hindi ya murekana ati Kai ni ndirakuiniria wega to uria mwakorana nake ri ni akuinagiria ndirakuiniria riu ri ona ungikorwo ni akuina ni amuinagiria kana ndamuinagiria uguo ri uramuririkania ni tondu wake macio ni maundu marakaragia mundu muno mwendwa waku ona ungikorwo ni aragwika ndukanende kumuririkania ati Ngai ona nduranjika ta uria ng'ania njika ni ndiragwika wega ta uria ng'ania njika ndukanaririkanie mundu maundu macio ucio ari ucio na we wibe don't concentrate no ndu uria utwarite hu hindi iyo ucio kana ni amwikaga wega
kana ni amwikaga uru kana ni aitaga kana ndamukinyagia climax. Tiga kuburia maundu macio. Ni kuri maundu mahataga mundu muno na maturaga mundu muno, tondu tokorwo mundu ucio mundu uria mari nake ri ni atigira amwikira kironda kinene muno thiini wa ngoro yake, na kironda kau ni githia gigakate, kironda kau ni githia gikarumuka. Riu ri wagithi kurumura kironda giake na nikiahonire, wagithi kuongerera kironda cumbi na biribiri giake na nikiahonire, ndutigane nakio. Let the sleeping dogs lie. Wathi gucukire ni tondu waki. Tiga ciurie imwe cia bundi guthi kuria mundu ni ndiragwika wega, uria wagwe mwakoragwo nake uria muratiganire ri ndiragwikaga niagwikaga ndiragwika. Riu ri what for? Ona ukikorwo ni akimwikaga wega gukira ri mundu ucio angikwira uria turari nake ni anjika ni agujikaga wega gukira uria we uranjika ri we no ukene ndungikena. Koguo ri ciurie imwe ndukanathi kuria mundu hindi ya mwitoro, ndukanorie mundu hindi ya murekana, tondu in fact mundu ucio no wakumene akunyarare ona igwe ndarenda uhoro waku ona hanini, na igwe ni akuhuna. Na nikyo ndiramwira wonaga andu amwe mathia rita ria mbere ya keri ukona andu ni matigana na matingenda nginya kuona na nginya message matingenda kwandikanira, ucio wakinya hau ukariganirwo niki ukarigwo niki giathie na mbere ni tondu wa maundu mamwe tuthiega kumburania hindi ya turi urire, hindi twathi urire twathi gukena. Kana we arari na mundu ramwikaga atia, kana we ni arathia na mundu utagimarite, tigana nake. Ucio arari ho ihinda riu, no riu umenye we niwe wiho ihinda riu na niwe urarirukia bendera. Koguo tiga kwenda kumenya uria marari nake areka maundu mahana atia, tiga kumenya aramuoyaga maguru atia, tiga kumenya prepare atia, tiga kumenya aramukinyagia ku. Wamenya kuria aramukinyagia ri we ni ukumukinyia ku, ni ukumukinyia ku. Ingi ndungihota kumukinyia ringi uria marari nake ri arari na kiga kinene, arari na mwiri muti munene. Riu wewe nawe ri wagithi gucimburia kaburi mundu we nawe reka muti gaku kaigana uu. Riu tondu ni wakimuri wona ni aramenyete muti munene ri ni wamuria kana ni uramwika uria marari nake amwikaga ri we ni ukuhota kumwika, ndungihota. Koguo ri ciuria imwe ti njega guthi kuria mundu hindi ya mureka atia, hindi ria muratamurana. Kiririria umaniririai mwike atia mukenanie no ndu cio mwikete undu ucio murikie mwena gikeno. Macio ni maundu matano ndagweta, no ni nguongerera kaundu kamwe ka mwiso. Kaundu karia kwenda kuongerera kamwe ka mwiso ni gakumwira atiriri, arume aingi ni mari huthira ya gukoma marikia guita kana meka mutumia ati marikia guita uguo. Na nikio njugire haha ngiambiriria mundurume ndakanaite mbere ya mutumia, tondu arume aingi ni mari huthira mundurume agiita ni gukoma akomaga akangorota, akaroreria mutumia ndina agakoma na akangorota. Mundurume ndwagiririo ni gukoma mwarikia ndamurana na mwendwa waku kana na mutumia waku. Niki gitumi ni giki, hindi mwekana na mwendwa waku ri ukikorwo mwendwa waku ni ita na we ni waitari, iyo ni hindi ya kubond. You build that bond, mugakorwo ni mwakuhaniriria makiria. Hindi iyo ni hindi ya kwaria, you appreciate your partner. Okorwo ni mwikithio ni twendete kwirwo wi muthaka wi mwega ni wahe wega ni wangenia, appreciate mundu waku ihinda riu, tiga guthie kwingorotithia. Appreciate mundu waku ihinda riu, ona okorwo ni gacuiri muhutie gacuiri ta gaka gaku ukamwira wina gacuiri gathaka, I like the way you are, you are beautiful. Appreciate mutumia, mwire wina gashape gathaka, appreciate mutumia. Riu ni ihinda ria kubond, ti guthie kungorota. Into this conversation, atumia maita maingi hindi atwakinya hau ri tutiendaga ku relax. Riu ni ihinda ria kuria, ni wendaga mwaranie muno na mwendwa waku, akorore maitho kwa maitho muroranite uguo, at least ni tuigua turiende twi loved. No hindi ria waita ukandoriria dinari nyona tuonaga ta mutakorwo mutwendete, ta bata wanyu uma tumutwike mwite mwike ate mweherere. Koguo ni tuigua ta turi amene, ni tuigua ta tutendekete. Koguo mundurume no ngwire hindi ria waita tiga kwenda gukoma, geria kubondi na mundu uria mwinake, geria kubondi na mwendwa wake. In fact mutumia angirikia guita, mungirikia gwiko, mutumia akoragwo ari
kiri ari vulnerable akoragwo ahingukite kundu guothe ati mutumia ucio gutiri undu utangimuria arege gukwira no akwire maundu mothe koguo mundu meri wona warikia ri tiga kwingorotithia at least garurukaga mukarora na mwendwa waku mukambiriria kwaria ukimuhutagia ukimuappreciate ukimwira ni ukenaga ni uria akuheaga ukimwira ni ukenagio niwe ni uria gacipu kega ni ukenagio niwe ni uria ehumbaga maundu macio ni matumaga mutumia ucio akwende makiria ucio ni undu wa gatandatu ndagweta koguo maundu maya mothe ndagweta ri ongikorwo nduramamenyaga ri tafadhali ndakwira wambe ndakwihoya ambiria kuma practice umuthi na wone ni gukugia na ugaruruku muno thiini wa gwiko yanyu kana thiini wa kihiko giaku maundu maya ungimeka practically ri ni ndiramenya no macenjie maundu maingi muno na ngakena ni tondu wa andu aria maranyandikira message na makahuria thimu makanjira tata kuma hindi ya wambirie tabarira ino nie ni ndeithikite hakwa personally mundu akahuria thimu akanjira we hake personally ni ateithikite na ni acenjetie maundu maingi muno koguo ndimwira ati tabarira ino ri uria kwenda guteithika nio nie guteithika nio na ni uguthie urungite tondu ithuothe tukite ha guthoma ti kuga ati nie ni njui muno nawe ni ui muno koguo tukite ha nigetha twikete tukite ha nigetha tuthome no na ungikorwo wina undu urenda twariririe ri ni njira mundu maita maingi ungikorwo wina undu urenda twariririe ri urehe haha na ni tukwariria na ndikuga no wa urehe no ni tugwika ati ni tukwariria hwaini wa muthi ngukinyia hau na ndakena muno ni tondu wa kunyitanira hamwe nani na ngiehera ri ni ngumwihoya oro ringi mwitikire gushare kulike na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo njitagwo tata wa Ngogoyo tondu ngire Ngogoyo no mwaka tumihe piu nginya tutigirire micii itu ni yarugama koguo ri uciwitikire gushare kulike na gusubscribe thiini wa channel yakwa na tabarira ino yaku tabarira iria ciothe ndirarehe ri ugetikira guciwatch nginya cigathira ndirehaga cia ndagika nyingi na gwoka ads ri ugetikira kurora gwika ati ugetikira ads icio cigathaka nginya mwico nigetha uhote ku promote tata wa Ngogoyo nigetha uhote gucukuria channel yake Ngai amurathime muno amwike maundu mega reke tugacemania haha muthenya wa rucio shalom na ndugi mariga shalom ni kuga atia shalom ni kuga thayu ndamwendithiria thayu wa Ngai uria ukirite human understanding shalom